Ungiona gite giki kia maguru barabara-ini no kihengecithania na muthemba wa nduthi kana tuk-tuk, amwe tiga wonire ruri ruria rucoretwo rwa kuonania ni ngari ya mundu rina wathe wa gwitwara, ndungihiuha kumenya ni gite kia maguru. Gite giki kirahuthira betiri iria yathira hinya iracanjwo na thitima na kiri na uhoti wa guthie kilomita 40 gite kunina mwaki uria kiri naguo. Wahome uria nibwe uthundurite gite kia mundu gwitwara ateguteithiririo ni mundu ungi ona gutwika we ndari na wathe, ni aratariria uria gite giki kiri na ngurani ni iria ingi no guni wakio munene. Ina battery voltmeter kana handu ngihota kumenya mwaki uria utigarite battery ni nigetha hote gukorwo ukiricharge, but dina maono ni gukorwo ndirenda ku improve still hui cieno undu ingikorwo na roof iyo ikorwo ikihuthira solar iyo ikorwo ni irahuthika gucharge battery icio. Oho gite giki ni gituritwo no ndutaraiga mukihuthiri ugwatini wa gutungana na mitino barabara-ini na no kigerere barabara cia muthemba o wothe ta ngari. Cieno ihuthagira batteries na DC motor ni gukorwo ni ndimikirite indo ta turn signal ina honi wanyita breki ina brake lights ina tawa na reflectors. Hihi ireciria riri riumire Wahome ku? Ireciria riria ndambire kugena ria mbere ri ni guthondeka wheelchair ingihuthika indoors na ngithondeka na nginya riu no ngoretwo ngithondeka, but realize still hari na another group andu meho aria mena disability wako na uwezo no mahote guthii kuruta biashara kana hiyo mundu haria angiko wandikitwo na niyo ndagire na idea yo ya guthondeka wheelchair ingihuthika outdoor. Thogora wa gite giki ni mubashiriru amu ni nuthu ya mbeca wa iria ciguragwo kuma nja wa bururi. Onao icio cia indoors ni thondekagite kadhaa nikoretwo nyendagitie, ino reke njuge niyo ya mbere ya outdoor, but thogora wayo nduri iguru muno ni gukorwo ndirakorwo ngihuthira indo iria mustress guku nyingi, koguo ni gukorwo ngika uguo ri bei yao ni koretwo ngiuka thi to around ciringi 120. Wahome oigite uyu tigwo wiro ria we athomeire, we ni fundi wa thitima kimathomo na uguo akoria thirikari kunyitirira aria makoretwo makionania uhoti wao wa uthunduri. Handu-ini ha Kameme TV getwo Baithira wa Kihara.